Muthee Kihenjo riu niarikitie gutangatha ndeto cia magegania. Kihenjo aki-announce his comeback to radio. Nikuririkana Kihenjo niakorirwo agitiga wira gwa Kameme FM hatari nginya na notice undu uria wagitigire mafans na arumiriri ake maturite mamwetereire kana niagugicokereria, no Kihenjo ndakorirwo agicokereria, na in fact ona nginya agikorwo akireplacewo ni mugaka uria riu niwe makirehaga tabarira ya canjamuka mena muthoni wa kirumba. No riu Kihenjo thutha wa thiku nyingi na thutha wa mateta maingi kuma kuri mafans na arumiriri ake makimuthaitha akorwo agicokereria radio-ini, na oho agikorwo akimatariria kana akorwo akimaumbũrĩra what is going on na kana ni gutiga agitigite wira wa radio kaimana. No riu Kihenjo niarikitie kwaria, finally Kihenjo niarikitie kwiyumiria na ukorwo akihe arumiriri ake mwihoko mweru. Kihenjo agitangatha ati he is now making a comeback to radio. Kihenjo aingirite nenda-ini ciake cia ukinyaniria na ukorwo akira arumiriri ake ati the time is finally here. Ihinda ni riakinya riake gukorwo agicokereria radio-ini, na agikimera they should stay ready now, kuona ati hindi yo yothe riu ni gukorwo agicokereria radio-ini. Akiuga make sure to be tuned cause it's officially loading. Kihenjo personally akira arumiriri ake ati he is coming back to radio na maikare mesete tondu he is coming back officially, ni aracokereria radio-ini na ndonakorwo akiumbura hoya kana ni radio station iriku aragicokereria, undu uria wagitiga arumiriri ake speculate ati kwahoteka gukorwo he is coming back to Kameme FM, na angi magikiuga ati ni Muoroto FM. Kihenjo erekeire Muoroto FM, kuu nikuo turi muiguaga riu, no Kihenjo ndanakorwo akiumbura niku, no agikira arumiriri na mafans ake othe ati maikare me ready, he is officially coming back to radio. Ndumiriri arekereirie through his official Facebook page, ona nginya Majagwa akorwo akiyumiria na gukorwo agicongratulate Kihenjo, undu uria wagitiga mafans me in more suspense na metereire ona makiria kuona Kihenjo agicokereria, na they can't wait to have him back on radio. Na congratulations kuri Muthee Kihenjo in advance, na welcome back, na ndugakiriganirwo subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.